ahiki me mitugo ya muno wa karindi othia nguo-inĩ ya mũndũ gũthiĩ gũcagũra nguo nginya nĩ ta ĩnjĩkĩre atĩ tai na manyamu metũrauga mando igĩrĩ ũmĩhutagia ni ngapi akahutia ĩngĩ na hi akisi ni ya zamani ũgacoka ũgathiĩ nabu ĩno ngĩũkaga akũria nyamũ ĩno ũrendia atĩa kama nĩ kĩndũ ta 2,000 ũguo mũkambĩria kũmbagĩini ma mwakinya handũ kũmwenderia kĩndũ kĩndũ 2,000 ũguo acoka kwĩra ata niende nikam ũkĩmenyaga mama thegere ĩyo ndĩngĩcoka ũkĩmenya mama ndĩngĩcoka na ndio mwararĩria ndagĩka 30 mũkĩmbagĩinaga na onake ngoro-inĩ nĩ aramenya ndekũgũra kwena indo rasimũrũ si mbaya mũndũ agatinda hau agĩũka aca hiyo sitaweza customers sitaweza kurudisha yangu ngwendeire ũguo nĩ gũcina ndikũta nginya gũcokia ciakwa mũico kona atĩrĩrĩ tondũ ũrahingũra wĩra rĩ reke nyambe njoe ici onakorwo kũrĩa ke igana rĩrĩ rĩmwe tu ũkamwĩra ni sawa basi customer hata kama umenifinyilia acha ni aigua customer mama niĩ no ngũrithie ikwĩrĩte acha ni kam ũgatwo ũkĩmũringa iteke wagire handũ hangĩ ha gũthiĩ mũndũ ũcio arambagĩini na akĩmenyaga ona ndarĩ ciarangi we mwene ndarĩte ũngĩ nake rĩ agoka ndũkĩendagia nguo wĩna mĩbuto ũrendia akakwĩra trouser unauza how much ũkamwĩra aca mĩbuto nĩ 2,000 akwĩra aca ndĩna 8 akwĩra ni sawa mĩbuto yaku ndũgĩcurĩtie handũ ũguo mama customer ũcio agoka agathima nguo ciaku ciothe na hi ebu nijaribu hi agagũtua gĩcicio ina kaji na gĩcicio ũkaigua mwendia uga akio ni smart ebu nitorehi ukaruta agekĩra na hiyo ikaji hiyo siku nimeona hii ebu toa hii ukagethi na no ũkĩruta rĩ ũkĩruta ndũrutaga wega ũkĩruta gĩkagarũrũkana kũgũrũ kũmwe gũgakorwo nĩ kwega na gũkũ ũngĩ nĩ ũgũbangĩte nguo ciaku wega mũndũ oka egerie na nguo ĩngĩ nguo 20 egerie ciothe acoka ekĩra ya 20 rĩ akwĩra ebu nikam akaiga atĩrĩrĩ rĩu akakũgwetera thogora ũrĩa ũramenya ndũngĩendia unisema ukuri 300 nĩ mũhĩtagia ona mũndũ mamũiguagĩre tha akorwo ndũragũra tiga kũgia mũndũ tiguo kana okorwo ndũragũra rĩ ũtinda ũgĩthiĩ kũingaingĩra matuka mene in fact mũndũ amenya nĩ gĩthaa kĩa ranji akaigua handũ hanyina mĩrĩ ranji hĩtũke rĩ harĩa nĩ atumia me harĩa na mĩarĩro yao wataniona athiĩ kũmakibu ndikũinamĩrĩra ranji hĩtũke nyanya irauma atĩa ũgathiĩ ũkambagĩini nĩwe nginya hena andũ nginya mũndũ akũbangũrithagia waru ĩni agetwĩra nĩ wanakorwo thoko wĩkĩrĩte waru ciaku ndo wega na ũgacibanga customer agoka naku akũria waru rauma atĩa ndo ĩno ũkamwĩra nĩ 5 akwa ndũkĩnyenderie 4 no sawa ona gũtuĩka nĩ ũkũhinyĩrĩria hau customer agĩkwĩra aca no niĩ ciakwa irenda cia chipo bangira waru ndungu kamera aca nĩ ciĩ haha nĩ ndungu akwĩra aca niĩ ndaga waru ndĩreka atĩa ndĩreyonera niĩ mwene woima tondũ ina bata na magana maya mana nĩ ũramenya tondũ he twana twetereire ranjirĩ ũgaita waru ciaku akambĩria gũbanga o rĩrĩa waigĩra karĩa kaharĩa mũico ũgakwĩte tareke njũke wewe niweke hapo nichukue pale nyanya nawe ukamwona chukua tu hapa ziko nakuzia venye utanunua pale pale nilikuwa nishalipa kejoe tumerete magathiĩ na mũgĩhandabu wathiaga kũikarĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩra-inĩ ũkamũrutithia nguo ũkamũbangithia waru ũkamũthurithia mboco ũkĩmwĩraga atĩ nĩcio arenda ũkĩhandabu ũrute ũcarie ũndũ ũngĩ wa gwĩka njĩra mami witũ na nĩ mũtumia mũkũrũ autirie wĩra ũcio kana mũthuri mũkũrũ ma nĩ ũtukanagia mũtu wa cũrũ na nĩ gaclĩ ke hau nĩ ũtukanagia mũtu wa cũrũ ndukanĩria akoya mwere akoya mũgĩmbĩ akoya njũgũ akoya nginya terere akoya omena agaũtukania atĩ nĩguo ũthiĩ ũgatuĩke na appetite nginya mbegũ cia marenge agacoka rĩu agacaria mũtu ũrĩa hatarĩ niĩ ndinyuaga cũrũ hatarĩ ũyũ wĩtagwo heho thegere Shidwe sana ndinyuaga hatarĩ heho niona heho nĩyo ĩgũtũmaga ngũre
mutu no niko mutu etagwo heho ndinyuaga mutu niyo na heho niyo etomaga ngore mutu agatiga watukania ukarigwo urenda ndi urie ma customers ma nditiguo andu ni mahetagia muno akiri mahetia ni mahetia nginya gutinangiria mundu thuko moka mukarithia ugacoka ugathii rĩrĩa rĩkĩũkĩra gerera njoke ati zimekuwa ndogo sana kaisia nyiha atia no ugathii na nĩ ũcagũrire wauga ũtinĩrio cia bote ucoke ciatinangio kwanza tondu thikũ ici nĩ gwathũkire nyokoraga rĩu nginya nyũgũthithĩrwo waru no tinangĩrio uthia ukaya waru cia twendi ukamani mutumage mundu wa gĩbanda arĩa mũkimo na ndegũbanga nĩ ũru let's be civil ugatũma arĩa ngũnja matũ ngetũgimare lack of a better word ndiguo mundu wa gĩbanda arĩa ngũnja matũ tondũ ndagũbangĩte ekũrugĩte gakima na nĩ wathiga waru abidi atukanie ndũthũkũma nĩ agũkerete nĩ nyĩroka ũkĩoyaga cindũ Shesheni hakuhĩ nawe.